Igeria rĩa Jimmy Irungu ndakwĩmbĩria mũtĩ mathaa 80 rĩringire ihiga o ithaa rĩmwe tu mbere ya itanya rĩake gũkinyanĩra thutha wake kũrekia mũtĩ na kũringĩka. Thutha wake kũhĩmbĩria mũtĩ mathaa 79, Jimmy arigĩkire mathaa ma thaa 10 cia kĩroko kũrĩa atang'erio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Murang'a kwamũkĩra ũrigiti. Hĩndĩ ĩrĩa gwĩka gĩko kĩu gĩa gũikara handũ hamwe mathaa ta 72 na hihi ndũrarĩa ndũranyua ũrũgamĩte o hau mwĩrĩ waku ũkoragwo wĩ ũgwati-inĩ. Kuo nĩ tũngĩũria mũndũ wothe ũngĩkorwo akĩenda gwĩka gĩko ta kĩu ambe oke thibitarĩ athimwo nĩ ndagĩtarĩ onwo kweri ũgima wake wa mwĩrĩ no ũhote kũũmĩrĩria ũndũ ta ũcio wa ihinda iraya. Koguo ithuĩ as a county government that course nĩ course ya kĩhoto. But no ngauga umane twagire twambe to focus on his personal health tondu fatani kwamba mwanake ucio akorwo anyitĩrĩirwo aciari ake nĩ maramũbatara andũ a Murang'a nĩ maramũbatara na koguo focus nene yabe korwo on his personal health na kũrecover gwake. Kũringana na ndagĩtarĩ mũnene wa higo thibitarĩ-inĩ ũyũ James Kahũra, Jimmy akũmĩirwo nĩ thĩna wa kũnogerera mwĩrĩ, wagi wa maĩ mwĩrĩ-inĩ na ciĩga imwe cia mwĩrĩ kwaga kũruta wĩra, na kũrĩa augĩte atĩ higo ciake nĩ cikwambĩte kũgurara. Nĩtũkorire atĩ ciĩga ciake nyingĩ ta higo ona ngoro ona nginya meciria nĩ mekwanjĩtie gũtuĩka affected na twanjia kũmwĩka kĩndũ gĩtagwo resuscitation, twamũhe maĩ marĩa magĩrĩire, ndawa iria ciagĩrĩire, na rĩu nĩ acokete wega tondũ nginya rĩu nĩ arahota kwaria, blood pressure yake nĩ njega, higo ciake nĩ irathondeka mathugumo wega nginya na mathugumo maingĩ, na ngoro yake nginya blood pressure nĩ tũrona nĩ njega. Ũingĩ wa andũ ũrĩa ũkoragwo mwena ũrĩa tũkiona tũngĩmĩtwo cancer center twambe tũnyihanyihie pressure ĩkoragwo thibitarĩ ĩrĩa ngũrũ tondũ andũ kũrĩa makoragwo magĩkoma erĩ. But of course ona tweka ũguo bado tũtiĩteithirie pasera tondũ andũ ngwĩciria nĩ marĩkaga gũkũ mũno. Ndagĩtarĩ Kahũra augĩte thibitarĩ ũyũ nĩ gũthiĩ na mbere na kũrora Jimmy kwa ihinda rĩa mathaa 24 nĩguo gũtigĩrĩra na thĩ na mbere na kũgĩa mathĩna maingĩ ma mwĩrĩ. Koguo twĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ mwĩrĩ wake ndũkwenderea gũthũka, ndũkwenderea gũgĩthũkio nĩ ũndũ wa ihinda rĩu inene araikaria atarĩ na toro, arũgamĩte muscles ciake ikĩruta wĩra. Nĩ tũramenya atĩ thutha wa mathaa 24 to no nginya tu observe mũndũ ihinda rĩiganĩte nĩgetha tũkamenya for sure ndathũkĩte ciĩga ingĩ. No tũrona atĩ ũrĩa hana thutha wa mathaa 24 hihi nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrekereria. Oreti arĩa makurunie na mageria ta maya magatigĩrĩra nĩ mathũrimwo wega nĩguo kũmenya ũgima wa mwĩrĩ o ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra mena maabithaa a ũgima wa mwĩrĩ hakuhĩ nao nĩguo gũikara makĩmathũrimaga. Nĩ agĩrĩirwo gũkorwo abangĩte na mandagĩtarĩ makorwo mamũrigicĩirie ihinda rĩu areka gĩko kĩu nĩgetha haumĩra ũgwati ũtuĩke wa gũtangĩkĩrwo ona ihenya. Ona hihi ingiuga bahati ya Irungu nĩ gũkorwo ararĩ hakuhĩ na thibitarĩ, no ũkimagine mũndũ ũcio angĩkorwo gĩcagi kũndũ gũtangĩkinyĩka, no tondũ ararĩ hakuhĩ na thibitarĩ nĩkĩo ahotete gũthangĩkĩrwo na agatuĩka ũgima wake wa mwĩrĩ ndũrĩ hatĩka-inĩ. Ona thengia wakorwo agũmĩirwo nĩ mathĩna ma mwĩrĩ, acokire kũnyitanĩra na mũingĩ wa Murang'a gũthiũrũrũka taũni ya Murang'a gũkũngũĩra rekondi ĩno rungu rwa ũramati wa hakuhĩ wa maabithaa a ũgima wa mwĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ĩtwakwo nĩ Alfred Kenothia wa Maina.